Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News, na angĩkorwo wĩ mũgeni tuĩka wa gũ subscribe nĩguo tũnyitanĩre na thengiũ. Mũini wa nyĩmbo cia mũgithi na no DJ ũĩkaine ta DJ FATXO nĩacokereirie hustle ciake, wĩra wake wa kawaida na nĩ wĩra wa kũina na perform live on stage thĩinĩ wa irabu agĩtatĩria arefi na andũ a ikeno mwago wa ndumo ya mũgithi. Na DJ FATXO ũrĩa ũrarĩ live mũtambo-inĩ wake wa TikTok nĩonekanĩte agĩcanjamũra andũ na mũtukanio wa nyĩmbo na gũthigitha macini cia nyĩmbo, agĩcanjamũra arĩa marekinyĩtie kĩrabu-inĩ kĩu ta DJ na eta MC, ona gũtuĩka nĩakoretwo atagũthiĩ kana perform na njĩra yoyothe irabu-inĩ or in a public event thutha wake gũkuruhanio na kũgũmĩrwo nĩ cira wa njũragano na gĩkuũ gĩa kamwana very young, a 23 years old young man Jeff Mwathi, na cira ũrĩa wateanĩirio thutha wa abithaa a DCI kwaga evidence wĩra mũiganu wa gũkuruhania DJ na njũragano ĩno. Even though DJ FATXO nĩakoretwo akĩheo mũkana mũrũrũ, mũkana wa kũragwo gũkũ nenda-inĩ nĩ akenya aingĩ maiyũirwo nĩ marakara. DJ ũyũ nĩakiugĩte ndakũgũra guoya na nĩagĩcokereirie wĩra wake ona kuona ndarĩ aragĩ perform live on stage kĩrabu-inĩ gĩo gĩothe. DJ FATXO onekanĩte kanyũmba-inĩ ka DJ booth mũgarũ na hau kabere harĩa agĩ performaga live on stage na dancers ake. Na DJ FATXO nĩaugĩte kũhĩtũkĩra nenda ciake cia ũkinyanĩria atĩ this very first performance ĩrarĩ njega mũno na he can't wait for round 2. Augĩte first service was epically sensational, pulled a stellar performance kama kawaida, tupatane leo round 2. Na gigs ici cia DJ FATXO ciumĩrĩtie ũrĩrĩ arekereirie rwĩmbo rwake rwerũ na rwĩmbo rũrĩa aragĩta ngatho thikũ itanyihĩire kiumia kĩmwe. Kikuyu Daily News, subscribe.